Nĩ thoko ya Siakago iria Onjoria marateta atĩ ndĩrĩ yakwo wega ona thutha wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere kũgayanio maita merĩ, ũndũ ũrĩa mareciragia nĩ ũkamarehera ũthii wa na mbere. Onjoria aya maugĩte thirikari ya kaunti ya Embu ndĩrathikĩrĩria mateta mao ona thengia yao gũkorwo makĩrĩha igoti. Ngĩroria mwena wakwa wa mothobuva nĩ ngoru niguo twendagiria ng'ombe nĩ tondũ kanjũ nĩ atubatikire kiasi kwamba tutikundu gwa kwenderia. Endia a mahiũ nĩo makoretwo magĩthĩnĩka makĩria mahinda-inĩ maya cukuru cirĩ hinge, kuona kĩwanja kĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩkĩo kĩhũthagĩrwo nĩ ciana gũthakĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo mahingĩte biacara ciao igĩkinya thaa 7 cia mĩaraho nĩguo ciana citikage gwa gũthakĩra. Na rimwe tũnduta kwa mĩthako nĩ kĩwanja kĩa mĩthako, rĩa mĩthako yauka wethagira ng'ombe ani thaurio nĩ ciũrire nĩ ithire kũra thoko nĩ yanjakirwo nĩ inyitirwo nĩ ithingĩrwe nĩ ithire kwa borithi nĩ bakwina borithi ukithira ukiruta kuu no kugaramiwa kĩndũ no guretwo thina ana wata gucigatwa no wengi wa abubo yakwa na kuo ni kwa ngirigaca mburi igitonya kuo uramiruta ni andu abuti muno mekura thi ukithia nginya mburi no rabaino ya tonya kuni ature spasi wathi mwene wengi naguo ni wagane aria makabici thokori na kanju ayo the same andu acio makanju nimo marauga ati ng'ombe nĩria makabici ukithia ng'ombe ukimiruta kuni ngiri kana ngiri igĩrĩ. Onjoria aya rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Embu kumakira thoko yao na kũmĩiriga, kuona nĩ makoretwo makĩrĩhio faini rĩrĩa mahiũ mao maingĩra mũgũnda-inĩ wa ceceni ya borithi na ya wabici cia ũrĩmi iria irĩ hakuhĩ na thoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.